Yes, niĩ ndĩrenda kwarĩria mũtumia ũyũ musician ũretwo Jane Muthoni. Jane Muthoni wanyona nĩ ũrandirikana. Ona ndigwĩciria nĩ tũninĩte mĩeri ĩnana kuma tuonana kanitha wa Living Hope International. Ũgoka kĩhunjio gũkũ. Na tũgĩkena mũno tũrĩ atumia kana andũ arĩa mendete Ngai around. Tũgĩũka kwa ũingĩ tondũ nĩ warehete andũ arĩa mũkoragwo nao. Na tũgĩkuona na tũgĩkenanĩra. No tũtiamenyaga wĩ ngarĩ ĩhithĩte rũa-inĩ rwa mũtumia, ĩrĩage mũtumia ũrĩa ũngĩ. No kwĩ ũndũ ngwenda gũkũririkania, ũngĩndora no ũkorwo waga kũnyona tondũ rĩngĩ kũmenya no wanyona ũthiũ nĩ ũkũndirikana, tondũ nĩ twainire nawe mũno mũno hau mbere, tũkarũgĩra Jesũ, tũkamũinĩra materetha, ĩ tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama aninĩte kĩhiko-inĩ mĩaka ona nuthu mwaka ataterethete. Atumia nĩ materethaga mũno. It's a shame. It's a shame, a very ashaming when I hear what things you have done to Catherine Wambui Mbugua. Let me tell you, niĩ ndĩ wa Gĩthũngũri na niĩ ndĩ ndarĩ mũcirika, ndahikirio nĩ mũndũ mũcirika wa AIC Karweti. Koguo andũ manyona haha nĩ maramenya ndĩ ũ. Brother ya mũthuri guo rĩ, nĩyo yarĩ pastor witũ, twamwĩtaga bishop, na nĩwe warĩ leader wa wa ahunjia arĩa me area ĩyo. Jane Muthoni Mũtumia wa mũthuri guo rĩ, ĩ rĩu ũyũ brother ya gĩtũka, tondũ ũcio etagwo gĩtuka, ndĩraria ũhoro wa mwaũra, gĩtũka nĩwe mũtigairĩ, gĩtũka nĩwe warĩ reverend wakwa, I mean bishop wakwa, tũaine mũno nginya mũciĩ. Kũrĩa ndahikĩte endetwo mũno na akaheo gĩtĩo. Kwoguo inyuĩ ti andũ ndĩrarigwo, njũĩ andũ anyu nuthu a mũthuriguo mwaũra. It's a shame. Mũtumia ũyũ Catherine ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndathiaga Kiambu, Kiambu Barclays Bank, nĩkuo ndamuonaga. Mũtumia warĩ kĩo wacabaga andũ diligently no more. Koguo ngĩigua anyuaga ndawa cia mathare rĩ, ndĩramuona ngona mwaũra, ngona gĩtũka, ngona mama Kagai mũtumia wa gĩtũka, ngaigua ndĩ so ashamed. We wĩrutĩire mũini, mũini ũrahikĩtio nĩ drug dealer Kabogo. Warĩkia kũiya tondũ ũcemaga andũ arĩa mena kanyamũ, no nĩ wagĩkinyire handũ tondũ no gũkorwo nĩ warĩhirwo wakĩ divorce Kabogo tondũ nĩ mũmilionea, rĩngĩ ũkiuma na kĩndũ kũu. Rĩu rĩ, gũkũ kwa Mwaũra rĩ, tondũ nĩ njũĩ Kabogo ona ndangĩkinyĩra Mwaũra mbeca rĩ, gũkũ nakuo kwa Mwaũra rĩ, ũrenda kĩ? Ũkĩte kũgĩra kĩ? Kana nĩ maratathi ma Amerika, na tondũ wĩnamo rĩ, ndweherie ndwehere kĩhiko-inĩ kĩene, my dear ngaro. Na ndũrĩ ngaro wĩ cũcũ ta niĩ my dear, ngũĩ tene mũno na ciana ciakwa. Mwana wakwa wa mbere nĩ wa 36 years, koguo nawe rĩ, wĩtĩtwo cũcũ ta niĩ. Nao rĩu rĩu tũrĩcindanaga na Gen Z. Kũiya athuri ene rĩu nĩguo ũrenda kũnjĩra? Nĩ ũĩ ũrĩa gũkoragwo ruo mũtumia mũgima agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ? Rĩu tondũ kĩhiko kĩu gĩaku nĩ kĩa maya-rĩ, mana-rĩ, ona mĩrigo ĩyo yaku nĩ ĩririkanaga wa mbere acamaga atĩa na wa kerĩ ũtige nĩ wa kana, koguo ũmenye nĩ fake. Niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ. Ndũngĩthiĩ na andũ aingĩ ũguo ũkorwo wĩna anything you are getting sexually there, you are after something. Na tondũ nĩ ũrakĩonire ta ini arĩa angĩ maracaria maratathi ma Amerika rĩ, ndweherere mũtumia ũrĩa ũngĩ, na ũcio mũthuri nĩ wamũkĩgirie. Nĩkĩ wamũheire? Kana nĩ Illuminati iria ndĩraigua mũrahoya? Na ũmenye mũthoni hena kaũndũ. Niĩ rĩrĩa wokire gũkũ na tũgĩthiĩ gĩthomo, ningĩ after a little bit, ngĩigua nĩ ũracoka gũkũ. Niĩ ndahoya Ngai ndetĩkĩrire thiĩ, na ndirĩ kĩndũ ndagĩte. Ndageririe gwĩtwo nĩ acio twainaga nao. Ngai wakwa akĩrega. Tondũ Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Imanueli. Akĩrega, na niĩ ndiokire rĩa kerĩ ndwanyonire, ona ndiendire kũmenya. I had all the advertisement hapa kwa meza yangu. I didn't even bother. Niĩ ndĩkũhoya Ngai anganie, ndiĩtĩkagĩra gwakwo gĩko nĩ mũndũ. Ngiuga kuna kanyama na ngĩra mũndũ kuna siri ndani ya nduma. I never knew this is the time I'm realizing nĩ kĩĩ gĩatũmaga Ngai anjeheranie na kĩgongona kĩu, nĩ tondũ kĩarĩ nduma, gĩtiarĩ na ũtheri. Jane, niĩ nĩ haũcĩte ciana nyingĩ gũkũ gwakwa, na ta ũrĩa ũĩ ciana nĩ ciũkaga cikauga ndĩrona ũhana, tondũ mũndũ aikarania na mũndũ mwerũ onaga e mwega until you stay together. Ona ingĩaiguire magĩcambia aciari ao, whether dad or mom, nĩ ndarũgamaga na aciari. Koguo nĩ njũĩ andũ a ciana ici brainwashed, nĩwe ũtĩkĩte, nĩwe ũkoragwo riko, mwa ũragĩthi wĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũmũhete kanyamũ. Niĩ ndĩ mũtumia, nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga, ona no ũkorwo nĩ ndĩkagereire, no ti icio tũkũrehete haha, nĩwe tũra address. Niĩ ona nĩ ũĩ nĩwe waheire namba yaku, koguo ndĩ nayo, no ndĩrenda gũkũ address haha in the media nĩguo tũteithie atumia aingĩ. Mũtumia akaga mũciĩ wake na moko make, nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrega. Mũtumia mũgĩ na mũtumia mũkĩgu atharagia mũciĩ wake na moko make. Rĩu tondũ wĩna mĩciĩ, wĩna athuri ana-rĩ, wĩ wa kana-rĩ, mĩciĩ ĩtatũ ũtigĩte watharia-rĩ, ndĩraiguire na kũrĩa ũraimire Gatũndũ atumia nĩ mbu marauga-rĩ, makoria mũthuri ũcio nĩkĩ onire-rĩ. Na ona ndirona mwĩ compatible rĩ, kwĩna kĩndũ kĩraga, gũtirĩ na ũtheri, couple ĩyo ndĩrĩ na ũtheri, kuna siri ndani ya nduma, kuna kitu inafichwa. Akorwo wĩ mũhoi Ngai ũguo ũraiga rĩ, ĩ rekebisha mwendo hukumu yaja, rekebisha mwendo hukumu yaja. Mũndũ ũtũmaga mũtumia ara ĩ ĩ mũtumia ũrutĩte mwana harĩa aimaga akaigua ruo agakihĩra mwana akauma nja, no karekarĩrio nĩ ciana ciake ũguo, we ciũkage kũmũruma. Utalipa na utalipa tukiwa hapa duniani tukiangalia wewe. Ndũkae gwĩciria wĩna mũnyaka. Jane Muthoni Materetha.